Ũici wa kahũa ngũnia 7 gĩthĩi-inĩ kĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo ũrĩa ũtabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũtigĩte arĩmi magĩtara hathara nene, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmacoketie na thutha makĩria rĩrĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo mĩgũnda-inĩ. Na twaingĩra kũrĩa kahũa megũtuĩte, na twathiĩ twakora matigũthiĩte kũrĩa kahũa gaitũ P1 karĩ ka grade 1 kũrĩa mĩnanda-inĩ, megũtuĩte waya thĩinĩ wa dryers itũ, na hau niho tũingĩrire twakora nĩ megũtuĩte, nĩ megũthiĩte magataha kahũa ka P3, grade ya P3, kũrĩa makuire ngũnia ta ngũnia 7 ũguo. Maugĩte nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa kũmbwo kwa rũhonge rwa kũrangĩra kahũa rĩrĩ ũici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũra-inĩ. Ĩĩ niĩ no ngene mũno ingĩigua atĩ nĩ tũrĩkoragwo na thigari special cia kũrangĩra o gĩthĩi o gĩthĩi o gĩthĩi o gĩthĩi, gũkoragwo atĩ kwĩna thigari irarũtĩti handũ, ningĩ itigoke cikare imwe hamwe tondũ no megũcoka matũiye, ti atĩ nĩ a kanitha. Nĩ ũici ũkĩte ciumia 2 thutha wa kahũa ngũnia 40 kũiywo gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo. Ũrĩa andũ makĩhũranĩire thimũ ũguo twakĩrigwo rĩu kahũa ningĩ tondũ nĩ gakĩiywo rĩ, na twaiguĩte kangĩ nĩ kaiyĩtwo na haha rũgongo rĩ, kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni rĩ, nakuo gaitũ nĩ gakĩiywo rĩ, rĩu niĩ ona ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu ahũrĩire thimũ nyuma o kũu kahũa-inĩ ngĩthondeka gakwa gũceha ngũcehaga, ona ngwĩcirĩtie kuoya banga na niĩ ndĩgatemange. Komanda wa borithi Gatũndũ ya rũgongo Geoffrey Ruheni akiuga atĩ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa arĩa matabanirie ũici ũyũ, na oho akĩendekithia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia kahũa ũtige kũiga kahũa mũno karĩkia kũma. CCTV teknolojia ilionekana ilionyesha wanaume 4 wakibeba kahawa wakiweka kwa hiyo magari. Magunia 8 ya kahawa yenye ni ya grade ya chini kabisa ya kahawa grade 3 ndiyo yaliibiwa. Kwa hivyo uchunguzi uko katika hali ya juu, na mi ningeweza kushukuru wenye managers wa hiyo factory kwa kuweka hizo CCTV, zitasaidia polisi kwa uchunguzi, na tunatumai wenye kufanya hiyo kazi watapatikana kwa haraka iwezekanavyo. Ngiribotera Inooro TV kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.